Thutha wa Mumbunge wa Malindi Aisha Jumwa gũikio ngono mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ wa ira, Mumbunge ũyũ egũthiĩ na mbere gũikara moko-inĩ ma borithi nginyagia rũciũ kĩroko, kũrĩa igoti rĩtanyĩtwo gũtua kana nieguikara thero ihinda makiria, kamũira ũthuthuria ũrĩa ũratabanio ũrĩkĩte agĩkuruhanio na ngahĩha iria iraumĩrire mũthenya wa ira wadi-inĩ ya Ganda. Kũratuĩka Jumwa hamwe na angĩ arĩa matanakinyio igoti-inĩ nĩ marathararirie mũcemanio wa gũthagathaga maagenti mũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA na tigiti wa kĩama kĩa ODM gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa rũciũ Kana, ũrĩa ũrathaganĩtio gwa Katana mũciĩ, gũgĩtuĩka Jumwa nĩ arathagathagĩte nyanake gũtharĩkĩra arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Tulikuwa tunapanga ni jinsi gani maagenti watakavyolinda kura za Mheshimiwa Katana ili zisiibiwe na huu uchaguzi uwe wa halali. Cha kushangaza ni kwamba Mama Aisha Jumwa, mbunge wetu wa Malindi, amekuja pale, na alipokuja pale basi ndio hiyo vurugu ikatokea. Kama ilivyo desturi ya chama cha ODM, waliendelea kupanga mikutano nje na kukeuka sheria za uchaguzi. Kwa sababu wao walipanga mkutano leo na wamekuwa na mkutano kwa candidate wa ODM na walikuwa over 300 people. Hĩndĩ ya ngucanio ĩno mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na ũrĩa kũratuĩka nĩ mamawe wa mũranĩri gĩturwa gĩkĩ nĩ ararathirwo na gũkua mbere ya amũkĩrĩte ũrigitani. Jumwa akiuga mũcemanio ũyũ ũrarĩ mũgarũ na watho na ikinya rĩa gũthararia aratacũkirie thutha wa maabitha borithi arĩa arakunyĩire ndeto ĩgiĩ mũcemanio ũyũ kwa gũthiĩ kũrũgamia. Katika ile watu kunifuata na nini ikawa na kuvutana. Then askari wakaniashua kwamba wao wataondoa hao watu, mimi niingie kwa gari na niende. Mimi nikaingia kwa gari na nikaenda. So kama huko nyuma kulifanyika nini, kama kulifanyika nini, mimi Aisha sikuweko na sikuona. Kũrũmĩrĩra gũikio ngono gwake, ambunge amwe wa Tangatanga nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia gũikio ngono gwake, makiuga mũrũgamo wake wa kĩũteti ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ũracũngĩrĩria we kũhahithio. Nĩtũrerwo atĩ nĩ kũroraganirwo, no ti Aisha Jumwa ũroraganire, tondũ ndarĩ mũcinga na ndarĩ nginya license ya mũcinga. Turauga Aisha Jumwa arekererio na arekererio immediately. Tutikwenda kuona gĩkuũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu kĩa by election, na Aisha agirwo nĩ kũrekio. Nĩ mwĩrĩgĩte kuona Nyĩrĩ niĩ ngĩnyitwo no ũndũ wa kũgweta kamũgambo ona ũndũ ũtarĩho, no andũ nĩ marauga andũ nyũmba ithi gacinwo, arĩa angĩ makauga andũ magũre mabanga na magũre macembe, no gũtirĩ mũndũ ũramanyita. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũgera mawakiri yake orĩtie igoti kũmwĩtĩkĩria kũhingĩra Mumbunge ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo arĩkie ũthuthuria wĩgiĩ ngucanio ĩno, kamũira amũhingũrĩire thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.